makija duration marashida wega muno hindi yo giuka marehe tumuhe no tai ya CMA ni gatha maikare mega Dera James Muriithi tumwita Muriithi wa Assassina ni gatwara li ni gatwara WAMATANGI ona moho tai ni gatha matuke ndo CMA ndure Governor Lee gurire kiuria kia wave dona waje goguo wajurira nimenyire urire niki ni wega gwice ni wega twambe tuge ati uhoro wa wave tari uria tukoretwo tukiuga ati andu othe mekia mafulani maigire ni horo ukoretwo utari mwega matura maitu tondu riu bareo ya guthikiriria wave mathikagiriria no ku othe magathii ku moka mahantitwo ni wave yo maigire na ni undu wa gitumi kiu na ni tondu twirigi nomination sheet ikaragwo cina ukora muingi muno koguo akora mundu uri kuhota kumanage ukora ucio in their favor ucio no ukoragwo aingira kana mu MCA kana mu jube kana ni governor na ni undu wa gitumi kiu waikora ringi matura maitu ni makoretwo mena thina turahoya kimera giki andu aitu marore mundu na ciko ciake ukoretwo wi senator maundu maria matuigi ni utwaraga ucirite atia kwi region itu aria na makoretwo magikararania twageria guthiu na marathi mwenda ndeto nacio cikoro cikirorwo ningi horo wa kuga ati ni tugucagura mundu tondwekia mafulani na ona ndurarora kana mundu ucio ni ahota kwaria ni ahota kurugamirira andu ao ni ahota kurora maundu maria megi hau tugukorwo tugicoka thutha muno kugu no turie muno andu aitu makorwo makirora aria mangihota gutukinyia haria turi no ningi no nyende kugo ati riria parliament kana senate twarikia gwikia kura uguo muthenyo uyu ungi ugakora ri gugitarwo senators aria me mwena uyu ni aya governors aria me mwena uyu nao ni aya noguo ni gukiuga atiriri ningi nayo thirikari taraithie twi mwena wa Azimio tugiuga ati na ithini twathondeka thirikari na yage abunge a kuigana yage MCs a kuigana at the county level na ithitu ko twacokia county yo thutha budget ri twarago ikahurwo president uri guka nake athi gutwara ministers mahitukio makakuhitukio tondu ndai na andu ake koguo na ithi no mwaka turorera tukuhota ku balance na muno thina uri ukoretwo ni ati ni tukoretwo tutari na nomination process iria igituma good professionals na aria giothe mangienda guka mateithike no na mwana kiori ungikorwo ena leadership ndiri githomo ndiri ki no ni a calling na ni kioiguaga ona ugikuini toga ni kwari atongoria ni kwari jamba so utongoria ni undu ukoretwo iho kumo na tene na ria tutari na githomo koguo tutingiga ati utongoria ni githomo necessarily no is a calling mundu enda gukorwo agiteithia andu ake koguo no twende kuria society na ningi no nyende kuga na makanitha-ini kaingi ni tuthiaga ukaigua mundu akiro tutire ndoteti mutikari umuthi tukiuria atiri twaguo uguo ri na andu aya no magathii kuria magacirage ndeto citu ri na twaregire kumaigua ri tukamenya atia kana ni maranyita ndeto ria ciagirire wa muthia no nyende kuga kaundu kau senator agweta maundu ma Jubilee gwiciria tondu hi atikiri na secretary general takioni kana ungi gwiciria niwe ti fair kwaririria kiama aria marugamirire matari ho no ni no nyende kugo ona aria hihi mangikorwo matari Jubilee na Jubilee ti mundu umwe koguo ndungihitirio ni mundu umwe Jubilee ukeuge ati riu ni mwahitania na Jubilee na ni wathi kukungi ithie turauga ciama iria ci Jubilee kana iria ci matura maitu iria ci friendly ithuothe twina a coalition agreement uguo ni kuga ona angikorwo ndori Jubilee na ina friendly party like Ubuntu na iria ingi cigikorwo cicitu ona twarikia gucinda ici ciothe aria othe magacinda kuhitukira ciama ici magatarwo othe me within the larger Jubilee understanding ni nyumba imwe okay atiriri senator ndera kwehera direct ni onyambe igire direct nginyitite thinga muno kiumia giki na kiumia giki kirathirire ituoria president Uhuru Kenyatta kuingiria thini wa kihitahitano kia no gakorwo ri president thutha wake ngaigua kiro ni atongoria aria mari mona wa deputy president atiriri we president weherie reke andu maingire kiharo monane macho kwa macho hauna hwatia bwana Gacuri tondu uhoro wa mani uhoro wa ma nyambe juge na jire ale othe maratuthikiria muthenya umwe kuringana na mawoni makwa na uria ni ndanaria na andu na muingi wa Mount Kenya region especially na bũrũri wa Kenya ndigwiciria ni hari mundu ugiuga ati Uhuru ndahetwo gitio ni andu agwitu andu a Mount Kenya ni mahete Uhuru gitio giake ta president na ndikio mamuthurira maita matatu even today na ndikio igwa ndaiga ati gutiri mundu wina nganja ati kana president ni akoretwo akiruta wira uria ahirwo ni muingi wa gutungata bũrũri actually ungiroriri mundu wa Mount Kenya region itha ici uria angienda muno kuona nie mwenyewe ndi umwe wao WAMATANGI
ni president witu akiritaya na njira Moi wake bakiaritaire nayo tondu ni mamuthuri uyu gwitu Uhuru ni akene ruta wira wake wa uthii wa na mbere neheana muno icio ni guhoro wa ma handu haria haroka hakarehe mithi hanini na ni uruona yacoka yatuika riu kiundu giki giothe riu gikuo kinene ni tondu wa gutuika ati andu ma expected ati riu munene akirikia kumira haria ni arikia ni athondeka andu ake na amahaririria tondu ni arathi thutha kumuhaririria acoke atige kiharo wega nigetha gutuike atiriri na gugire ndambiriria haria tondu uririkane murehi na munyiti guoko mundu gwitwo Ruto ni Uhuru president witu no amunyitire guoko akimurehe na hindi kwari na bata muno makiria ona ithu tutire na ngajo na riu uririgire twendaga thayo thutha wa kende gacuri thutha rĩrĩa kerĩ twarĩkia kũrĩkia gĩthurano gĩa 2017 rĩ na maũndũ marĩa mahianaga rĩ mwene kũnyita guoko Raila na kũmũrehe na kuga kweli nĩ ũndũ wa thayũ rĩ nĩ Uhuru president witũ thĩna ũrokĩra haha wa mbere ũmenye andũ aitũ he mũrigo makuithio mĩaka mĩingĩ mũno makĩria wakwĩrwo atĩrĩ gacuri inyuĩ mwĩtigaga kĩrĩko mũrĩ andũ a maheni mũngĩona nĩguo mũgwĩka mũtiĩkaga ũguo andu maki undu ucio makoretwo menaguo wa keri ni undu wa andu aya editor marehwo ni munene ri kiuria kiri andu makoretwo menakio ni atiriri haha mwathi mwatuka ni mwatigana no yungi nayo ni atuika mũru ri neha na rikorwo na niguo igwo ndakwira bona gacuri na niho ingenda kurikia naho andu marehokaga na rikorwo president ni etikira kwehera oguo araingirite na aruta wira mwega atigire njamba ici kiharo gikigananu nigetha njamba ici cieri tondu cia gutuika ciokete cieri ni undu wa thayo ri cigethi cionane kiharo cieri nigetha itua ria muigirira muigi gutua ri rikorwo ni rio ria mundu ria gutongoria bururi wa Kenya no ti gutuika ati ni gwatuika twerwo uyu ni muru no uyu ni mwega umutikamuhe no umutikamuhe hau niho thina uri governor itemiria president thiini wa githurano giki ni ririku ena uigiririkia wa kuga nie nguguria mucagure ng'ania no ti ng'ania wa mbere munene wa bururi akoretwo akiruta wira na ni augire kuma mwaka wa 2018 turute wira na twarikia niona ni igoka gukampinira no tondu gutiagithirie uguo ri igikinya hake handu hangi nake agicinjia no undu ria wa bata ni uriku ni turaigua senator akiuga haha no mende kumenya kiria gwathire munene kire uniki aregire gwika uniki tikio arakiumira niguo agitwire na ningi tondu andu acio magitura mauga ari ona kure mweri kure mwera akimamakia niki kuma na mumenye withi icio turauga withi ukaga mieri iri githurano gitari kirakinya tuguthi matura maitu mothe kuma guothe kinyana ke icio aitu acio maturaga mahenagio makiragwo maundu matari na njira ni tukumarunga tondu aria angi marenda ati ithuĩ tugathi githurano tutambite gwiciria na gucokanirira na kumenya rucio witu rugathie atia na ni undu wa gitumi kiu andu aitu oguo turauga gwakora othe maikirie kuria maikirie riria magacoka kuguukirwo niguo makonaga matierirwo koguo munene wa bururi ena kihoto guka guikara thi na athuri a kanitha na anake na atumia kumahe uhoro ndetugwathire uu okorwo andu haitanire giki nikio gitumi na wamuthia tugaga atiriri supervisor wa mundu no umenyaga uria wira urutagwo koguo munene waku angiuka arutaga wira na ndauga promote uyu ndona kuringana na uria twaruta wira nake ndona u nikio igukorwo agithiururuka na ningi tuge atiriri gukoretwo githiurukwo bururi yothe tukiragwo gutiri undu munene ekire gutiri kuma age magiuka ni gwathukanire riu ri munene to mwaka kiumia kionania varaici mutura mwiragwo ri itini ndakirehe thoko ici cia kore itini ndakirehe mararega niki aumire onanie wira uria aruti acokaniriria andu ake president arina kadi iharu bua metha angigirira uguo metha-ini gitamane gia cenjia ego niguo kure yo etagwo ya atena kure mweri kure imwe ni ya milioni 3 na ri kuigirwo haha ndabu ni ria senator ajoteo hari guoya fulani murena guoti president aigirira kadi niguo bwana gacuri na ni ngiugo guo na ndingivucia andu aria marera president uguo ni maratuma president ni marahitithia president na reke ndikwira mego succeed uria mekuhota gwika ma succeed na gwika uguo mego stop ma president arute wira mwega acoke atware bururi uria utwarithia na mbere
macoke matige ma muhaka ndoro akiinuka niwe nĩ ũndũ wa kĩ tondu weta wĩyũrie Kibaki we ndoĩ atĩ Uhuru nĩ kũingĩra gĩtĩ-inĩ hiniu Kibaki nĩoĩ na Kibaki ndateithagia Uhuru no Kibaki athire onania signal ciake nekate gĩcoka gĩkate akĩeherera ũrĩa ndĩroiga nĩ atĩrĩrĩ korwo nĩ tũrenda gũteithia president witũ tũngĩramwĩra atĩ nĩguo tũngĩmũ advice korwo no atũthikĩrĩrie tondũ ithuĩ tũtũrĩte tũmũrũgamĩrĩre mĩaka 10 tũtekũhera harĩa arĩ gĩũthi gĩkĩ tondũ andũ aya erĩ nĩwe warehe oigwo nĩ wa thayũ nĩ wa thayũ kĩrĩa angĩrekire nĩ aigĩrĩre andũ acio aigĩrĩra andũ acio acoke eherie kandi yake ere andũ inyuĩ tondũ nĩ inyuĩ mũgũtongoria rĩ na nĩ ndamũrutĩra wĩra rĩ rĩu mũreke niĩ nyinũke andũ nĩ aya na kĩharo thurai mũndũ ũrĩa ũkũmũkora. Thank you. Rĩu rĩ reke tuinuke nĩ thaa 2:57 thaa ithatũ itigĩrĩtie ndagĩka ithatũ koguo nĩ mathaa ma kũinũka nĩgetha mũcokie ũke tũthomere mohoro ngũcokerie ngatho Governor Lee Kinyanjui Senator Paul Kimani WAMATANGI nĩ ũndũ wa gũka mũkage maita maingĩ he njamba njĩra mwathoma nayo ĩtagwo Samuel Disho anjĩra maruta nake wĩra rĩu koguo rĩu nĩ gwagũka TV nĩ andũ nĩmona andũ arĩa marutaga wĩra nao mathoma nao na maũndũ ma mũthemba ũcio mũgĩe na kiumia kĩega rũciũ rũcinĩ tũcemanie Eye of the Right harĩa Inooro FM na kũrĩa kũngĩ guothe mũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV, Citizen TV, Ramogi TV na ceceni citũ ciothe harĩa ha Citizen Digital. Githĩ tiguo Ngai amũrathime na mũgĩe na kiumia kĩega. Asante.